maigĩrĩtwo nĩ andũ kĩũmbe. Maabitha atatũ a thothaitĩ ĩrĩa yendeirie mũingĩ mĩgũnda ya mavoko kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Mũthaiga. Na gũtĩ mũndũ ũteka mwene gake no acuange matiũragua no mũndũ wa Mount Kenya moneka bamwe mbue kũgwa. Na Martha Karua na Jeremiah Kioni maugĩte itanya rĩa gĩkundi gĩa Kamwene nĩ kũrehe Mount Kenya hamwe. Tũcokeria ngatho cia mwanya o ta mũtugo nĩ kũnyitanĩra mũthenya wa Jumatatu tũkũmenyerie mohoro marĩa mothe mahanĩkĩte marĩa mahanĩkĩire gũkũ bũrũri na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Gĩtagwo mũriki wa mũcoki ona ũmũthĩ ndĩ wiki gathoni wa njehia ndacokeria no nĩ ũkorwo agĩcokereria kahinda agatari haraya no ningĩ twĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte o kũrĩa guothe mahanĩkĩire tũkĩanjia thabarĩ itũ ya mohoro tũkũmenyithie mohoro matiganĩte ta ũrĩa mahanĩkĩte. Maabitha atatũ kuma thothaitĩ ya aimi malu Kenya nĩ mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Mũthaiga o nginya mũthenya wa Jumatano kiumia gĩkĩ rĩrĩa igoti rĩgatua kana nĩ megũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ. Atatũ aya marathuthurio thutha wao gũthitangĩrwo mahĩtia ma kũnyitanĩra gũtunya andũ mbeca na njĩra cia wara thutha wa kũmenderia mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩkanĩte nĩ ya kambuni ya thimiti ya Portland. Karo Kenyugo Mwaura nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Obitha atatũ kuma thothaitĩ ya aimi malu Kenya nĩo Julius Mutua ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ, Pascal Kiseli mũigi wa kĩgĩna na Alex Mutemi mwandĩki wa thothaitĩ ĩno magũikara moko-inĩ ma borithi ceceni-inĩ ya Mũthaiga o nginyagia mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ rĩrĩa igoti rĩgatua kana magũthiĩ na mbere kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 30 nĩguo ũthuthuria wa wendia wa mũgũnda wa kambuni ya thimiti ya Portland kũrĩ mũingĩ wĩkwo. Atatũ aya maroketio igoti-inĩ magĩthitangwo na kũnyitanĩra gũkungia andũ wara na gũcoka kũmatunya mbeca na njĩra cia maheni. Thikũ inya hĩtũku igoti rĩa mĩgũnda rĩa Machakos rĩateanĩirie ihoya rĩikĩtio nĩ thothaitĩ ĩno rĩa kũrũgamia ũmomori wa manyũmba mũgũnda-inĩ ũcio mwena wa Mavoko kũrĩa Akenya matete mamirioni ma mbeca nyũmba ciao cikĩmomorwo. Ngĩribotera Inoro TV getwo Karo Kenyugo Mwaura. Mathikuota makiria magana matatu hamwe na ikundi itiganĩte cia andũ arĩa makoretwo magĩikara mũgũnda-inĩ wa family ya Gershon Kamau Kĩrĩma mwena wa Njirũ gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi marĩ na thikũ 70 cia kwehera mũgũnda-inĩ ũyũ kana marutũrũrwo kĩa hinya gũkinya tarĩki 1 mweri wa mbere mwaka twerekeire wa 2024. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩa gũtuithania macira ma mĩgũnda rĩrĩa rĩteanĩirie macira matandatũ marĩa marahandĩtwo nĩ mathikuota na nginya ikundi igĩrĩ cia wĩteithie makiuga nĩ megwateire ĩka 500 cia mũgũnda ũyũ ũguo makũranwo tarĩ o ene kĩwatho. Riboti ĩno na njĩra ndikĩru tũharĩirio nĩ Mwangi wa Maina. Muthia family ya mũtigaire Gershon Kamau Kĩrĩma ũrĩa warĩ mũteti na mũhũri biacara wĩ gatũ nĩ hotanĩte cira wa gũcokia mũgũnda wa ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ mathikuota arĩa makoretwo makiuga nĩo ene thutha wa gũikara kuo kwa makĩria ya mĩaka 14 itũũra-inĩ rĩa Njirũ mwena wa Embakasi kaunti-inĩ ya Nairobi. Macira matandatũ marĩa maturanĩirwo cira-inĩ ũmwe nĩmo marakinyĩtio igoti-inĩ nĩ mathikuota gatagatĩ wa mwaka wa 2011 na 2014 na makoretwo magĩthikĩrĩrio nĩ mũcirithania Samson Othiambo Okongo ũrĩa ũheanire itua rĩa igoti-inĩ rĩa Kisumu atĩ mathikuota atio ene mũgũnda na rĩu thikũ 70 iria maheirwo cia gũthama wa mũira mahamũrithĩtio nĩ ciambĩrĩirie gwĩtara. Mathikuota 300 magĩtongorio nĩ John Otieno mahandire cira namba 1257 wa mwaka wa 2014 kũrĩa mathitangire atumia erĩ a JK Kĩrĩma makĩenda igoti rĩtuithanie ĩka 80 gatagatĩ ka ĩka 472 cia mũgũnda ũyũ nĩ ciao makiuga maikarĩte kuo kwa makĩria ya mĩaka 14 na kĩwatho nĩo ene mũgũnda-inĩ ũyũ thutha wa gũikara kuo kwa ihinda rĩrĩ.
Mucirithania Samson Okongo wathanite mugunda ti wao na mathame gukinyiria tariki 31 Dithemba ya mwaka uyu. Nakio gikundi kia weteithia gikurikanite ta ka matuto kia memba makiria ya 1,300 kia handire cira namba 252 wa mwaka wa 2011 gikienda igoti rituithania memba kio nio ene ikaigana ria 60 cia mugunda wa eka 500 taito namba 5.88 uria uri njiru mwena ucio wa Embakasi. Thutha wa miaka 12 igoti rituithanitie matire na mugunda hau na mahetwo mukana wa guthama kana mahamurithio gugikinyiria tariki 1 Januari mwaka ukite. Nakio gikundi kia weteithia kia Narida Imuoroto kia handire cira namba 5.9 wa mwaka wa 2014 gikienda kinengirwo eka ciothe 500 cia mugunda uyu wa njiru taito namba 5.88. Amemba 2,000 ya gikundi giki makoretwo makigwatirira mugunda uyu onao mahetwo mukana wa guthama thiini wa thikũ 70 ciukite. Ona gukihana uguo arugamirirĩa utonga wa GK Kirima moritio kurikiriria mihango ya kuneana icunjĩ itiganite cia mugunda uyu kuria igithia kenda aria marakuruhanitio cira-ini uyu igoti rikiuga mari na kihoto gia kunengerwo icunjĩ cia migunda iria maretagia. Tariki 1 ya mwaka mweru wa 2024 magana ma aikari aria mayakite na guikara mugunda-ini wa family ya GK Kirima mugaro wa watho mari hatikaini ya kurutururwo kia hinya na cikaro cia ukomomorwo akorwo matigutea mukana wa igoti. Girifotera Inoro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Tuli hau hari riboti ciĩgiĩ mĩgũnda. Andũ kĩũmbe arĩa megwatĩire mĩgũnda ya mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Kiambu mahetwo thikũ 60 gũkorwo mamĩcoketie kũrĩ thirikari mbere ya thirikari kuoya makinya ma kĩwatho. Thirikari ya Kiambu ĩnyitanĩte na rũhonge rwa DCI gũcokia mĩgũnda ya eka 720 kaunti-inĩ yothe ĩrĩa ĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe no ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩka na tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ nyitanĩire na rũhonge rwa DCI na Commission ya mĩgũnda bũrũri-inĩ NRC gũcokia mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩka na tabarĩra cia mũingĩ no thaa ici ĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. Ithuĩ ti mbara twĩnayo na mũndũ no kĩrĩa tũraiga atĩ reke andũ marĩe thithino yake yao o ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte. Wenda kũgũra kamũgũnda ũgathiĩ ũgathũkũma ũkamenya ũrĩa gakuota koimaga. No ti gũtuĩka atĩ wona wenda mũgũnda atĩ nĩ gũthiĩ gũcaria mabu-inĩ kũrĩa kwĩ mĩgũnda yanengeranĩtwo ya gwakĩra raia gũtuĩka atĩ kũu nĩkuo we ũgũthiĩ kũrĩa. Ũguo nĩ ũndũ ũmwe tũregete na ĩno ya raia nĩ ĩgũcokio thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Arĩa megwatĩire mĩgũnda ĩno ĩrĩa kũringana na gavana wa Matangi nĩ makĩria ma eka 720 guothe kaunti-inĩ na arĩa megwatĩire nĩ makĩria ma 100,000 nĩ mekwandĩkithio ngathĩti-inĩ nĩguo meyumĩrie gwĩtetera na gũtarĩria ũrĩa megwatĩire mĩgũnda ĩno. No tũtiroiga atĩ othe ngiri nĩ megũcokia rũciũ. Tũrenda mũndũ akarehe maratathi make tũkamathuthuria tondũ na ithuĩ mũndũ twĩkĩrĩte hau ena maratathi na ithuĩ twĩna maitũ ma thirikari. Nĩkĩo tũrenda rĩu mũndũ arehe agatwĩra atĩrĩrĩ maya makwa rĩ ndakĩonire mũgũnda na njĩra ĩno ndaheirwo nĩ mũndũ ng'ania kana ndarĩhire mbeca ici. Tuona nĩ ũndũ warĩ wa ma na watũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Tũtirĩ na mbara na mũndũ ũcio nĩguo ndĩraingĩra gũteterithia. Kũringana na Moru Harake ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa mĩhango ya kaunti wabici-inĩ ya Commission ya mĩgũnda NLC augĩte gũkinyĩria rĩu mĩgũnda 6 ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa nĩ ĩcoketio na taito ciayo ikaneanwo kũrĩ gavana. There are 6 of them. I want to read them out. Tinganga, Chianda, Block 1, 748, 1706, 799, 2178, and 2220. They are meant for open space, 2 open spaces, cattle dip, spring, and a market. So altogether there are 6 titles, and these are what I would want to officially hand over to the governor. Thirikari ĩheanĩte thikũ 60 kũrĩ arĩa megwatĩire mĩgũnda ĩno kũmĩcokia mbere ya thirikari ĩmoeire makinya ma watho. Tũraiga twarĩkia kwandĩkithia ngathĩti-inĩ rĩ tũraheana andũ thikũ 60 nĩ tũkorwo tũrĩkanĩtie na mũndũ nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ wega Kiambu yagĩre. Mĩingĩ ya mĩgũnda ĩrĩa ĩgwatĩirwo nĩ kũrĩa gwatigĩtwo kũrĩ gwakĩra mũingĩ thoko, thitĩnji cia matatũ, mĩnanda,
na migunda ya thibitari matũra-inĩ. Nitũrahoya mũno ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ woete mũgũnda wa county nitũrahoya tũcokerie nĩguo tũhote kũrutĩra andũ na gwaka indo iria ciothe tũrabatara gwaka ECD thibitari ona iharo nĩguo tũhote ciana citũ cihote gũteithĩka. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kuma Kiambu tugutware kule kaunti-inĩ ya Murang'a kuria guku nakuo kambuni ya ũtambia wa maĩ matũra-inĩ ma Murang'a ya mũhuro nĩyo Muswasco nĩ ithiĩte na mbere na tabarĩra cia gũkinyĩria mũingĩ maĩ matũra-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Mĩrĩ Nyaga augĩte no megũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra tabarĩra icio kĩmbeca torĩa Victor Kenothia aratarĩria. Kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Muswasco iheanaga maĩ kũrĩ mũingĩ wa icigo cia ũmbunge cia Maragwa, Gatanga na Kandara. Na nĩguo gũteithĩrĩria andũ arĩa matarĩ na ũhoti, kambuni ĩno ĩkoretwo ĩgĩtambĩria amwe ya aikari maĩ hatarĩ marĩhi. Amwe ya arĩa mateithĩkĩte na tabarĩra ĩno nĩ athuri erĩ kuma itũra rĩa Gathera Kĩgumo arĩa matarĩ ũhoti wa kwaria. Maĩ maya kũringana na ũrĩa management ikoragwo yugĩte, andũ arĩa mena special need matirĩ kĩndũ marĩhagio na 10 kĩrĩa mekaga bata no mita yao nĩ monitagwo gũtigae kũgĩa andũ itũra megũthondeka kũu nĩ gĩthima. Gũteithio nĩ marabatara special need kuma harĩ mũndũ wa wendi mwega kana andũ arĩa mangĩhota tondũ tarĩu kĩrĩa ũteithio wao no njugire nĩ community mateithagia tondũ mũndũ ona nĩ araheo kĩbarũa no tondũ ndarahota kwĩyaria kana ningĩ nĩ kũhinyĩrĩrĩka gwake kũrabidi ona korwo harĩa hagwo magana matatũ ona amũrĩha igana nĩ agũkĩruta tondũ ena thĩ. Onagwo cukuru wa Kĩrũngũrũ Kandara no ũgunĩkĩte na tabarĩra ĩno nĩguo gũteithia ciana cia mawathe iria ithomagĩra kuo. Ona rĩrĩa gũtirĩ maĩ kũndũ kũngĩ ngaũra thimũ atĩ Kĩrũngũrũ special ndĩrĩ na maĩ tumagirwo technician na tutirongagirwo maĩ ona twakorwo twĩna bill nene no tugiginyanaga kuria lakini ona twĩna bill tutirengagirwo maĩ. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio nĩ mũingĩ kuona aya amwe mateithĩkĩte marathĩnĩkaga mũno. Mayathia maĩ na kabũyũ rĩu ũrĩa wahota gũka kũgĩra maĩ gwakwa agakĩgira maĩ na kamũtũngi rĩu koguo nĩ ndĩracokia ngatho Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Muswasco Mĩrĩ Nyaga augĩte no megũthiĩ na mbere gũteithia mũingĩ. Koguo program ĩno nĩ gũthiĩ na mbere tondũ twĩna andũ thĩinĩ wa constituency icio ithatũ andũ matangĩhota na andũ mabataire ũteithio witũ tũrĩ kambuni ya maĩ tondũ maĩ nĩ ũtheru na maĩ tugaga nĩ mũtũrĩre. Rĩu koguo nĩgetha tũthondeke mũtũrĩre wao tũkona ũrĩa tũngĩka nĩ kũmahe maĩ. Koguo program ĩno ya CSR nĩ gũthiĩ na mbere tondũ andũ acio twĩnao nĩ aingĩ nĩtũgũtigĩrĩra nĩtwageria ũrĩa kũngĩhoteka tũhote kũnyita aingĩ ũrĩa kũngĩhoteka. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Tũhũkĩre ũteti rĩu gĩkundi gĩa Kamwane ti kĩama gĩa ũteti no nĩ mũngano wa kwarĩrĩria moritũ marĩa magũmĩire gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩguo metherwo kĩhonia. Ũhoro ũyũ ũtheretio nĩ ũmwe wa atongoria a Kamwane Martha Karua hĩndĩ ya gĩikaro na amemba matiganĩte a gĩkundi gĩkĩ. Amwe a atongoria angĩ arĩa mauma nake nĩ mũteti Jeremiah Kioni na Nderitu Mũrĩithi gatagatĩ kangĩ. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya ũfungamano kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kuo amemba a Kamwane macemanĩtie kwarĩrĩria na kũbanga maũndũ marĩa megũtindĩka nĩguo matabanio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gĩkundi gĩkĩ gĩa Kamwane kĩombirwo thutha wa gĩthurano kĩhĩtũku gĩtongorio nĩ mũteti Jeremiah Kioni na Martha Karua arĩa makoretwo mwaho-inĩ wa Azimio. Ti kĩama tondũ tũkoretwo tũkĩũrua nĩ kĩama gaka nĩ gĩitũ nĩ Kamwane na mwene ũcio nĩ agacoka amenye mĩbango ĩngĩ yothe na andũ matigeciragie atĩ tondũ twanagĩa kwarĩ Uhuru kwarĩ Kibaki tũtaragĩre gũtũtarĩra ona gataranjomo ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ ti 63. Atongoria maugĩte itanya nĩ kũrehe atongoria na ateti a Mount Kenya hamwe na kwaria na kayũ kamwe ta gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ona kũhana oro ũguo kũrĩ na mĩtaratara ĩno ya kũrehe mũingĩ hamwe ĩratabanio nĩ atongoria a Mount Kenya kwa mũhiano mũnini wa President Rigathi Gachagua. Tũnyitanĩre mwĩthĩ na mũkũrũ
andu a mithemba yothe o ni wira wa harambe tunyitanire turi andu a Mount Kenya tucoke tunyitanire na andu angi a Kenya andu othe a wendi mwega turugamie bururi no njugire turamba kiondo twambe twi mucii tugicoka kuma garanja. Ni moritie andu ethi mahimbirie maundu megie uteti bururi-ini na kungana na guteta riria mahinyiririo kana icigo iria maumete cia hinyiririo matekwihoka ateti aria makoretwo magiteta. Mundu ria wehenirie ati aciari aitu maruira bururi ni bara ni athirire aria mari giikaro giki munyite o ruriri kana generation ni ri itemi riayo bara-ini iyo. Koguo inyu muciaritwo thutha wa Kibaki mumenye gugithuka ni ati inyu mutirarwa bara ria agire gukorwo ikirwo na guti mundu uteka mwene gake no acuange matiuragua no mundu wa Mount Kenya mone kabamwe mbue kugwa taru ndironire andu ma coast macemanitie na ndine igwa mundu wa gamba no riri ithu twambiririe gucemania na tugitwa tugita kamwene ni ukuigwa tukiurua ni atia murenda gutiri undu turenda gucira ndeto citu. Atongoria ni moete mweke ucio gutetia umomori uria ukoretwo gitafanio mwena wa Mavoko kaunti-ini ya Machakos makiuga president ni ahenirie muingi o kiria kiuga gakorwo mundu akite kwene ni wokaririria andu acu meke atia meiguane ne twanyitanira ungimomorera andu mega no gunyumba atia thutha wa kuma promise. Ateti matiganite ya Mount Kenya ona gutuika mari na itanya rimwe ria kunyitithania gicigo giki maragucia na miene itiganite kiuria kiri kana ihinda ni rigukinya othe moke hamwe na kwaria na kayo kamwe. Tabatukire ukinya hau tukinyete wana twacokereria tuna riboti makete. Twacokereria tugotware kuria kaunti-ini ya Nyeri guku na kuthuthuria kiama thiini wa kaunti ya Nyeri ni moretie thirikari guthuthuria na kuhurunja ikundi cia nyanake iria ireyumba iria marauga ni cianjitie kuingira kaunti-ini ya Nyeri riri kuratanywo gukorwo na magongona ma marua thutha wa arutwo kurikia kirathi gia kanana. Athuria a kiama maugite ikundi ici irenda kuguciriria arutwo aria megukorwo makirua niguo kumahe mathomo mogomu makigiritania na maundu ma unduire. Tore Martin Munene aratarĩria. Makiaria thutha wa gucemania na atongoria honge itiganite cia ugitiri kaunti-ini ya Nyeri, kamiti ya athuri ya kiama kaunti-ini ya Nyeri moritie thirikari gukurira maitho ikundi iria maugite ireyumiria makiuga kwina guoya ciana iria irarikia cukuru cia ya kurira ikundi-ini ici. Nituhurana nacio muno tondu mitugo iria itu athuri agikuyu twikaga magiko matikure ni maregana na mitugo itu ya kuruithia na makare mitugo ingi ya dini koguo ni twahwana na uhoro ucio muno. Maugite imwe cia ikundi ici iregiritania na kiama giki kia athuri kiria o marauga ni kiandikithia na thirikari no icio ikundi ni ngananie. Andu aitu mathi mwena wake mathi mwena wao no ni mbeca makoma magikate kuri kotoria thirikari na hinya muno ona werore muno hau uguti hau no kinya kihumo gikingiuma kiria kiuru ya kurehe maundu maria riu athuri aya marenda aciari gukorwo na umenyereri wa kuria megukorwo magitwara ciana ciao kugimario makiuga kwina ugwati mbere. Ni kuri grupu tuwe nacio irenda kwambiria kuruithia icio itari njitikirie na nikio tukite guku gwi commissioner nigetha tuteithiririe gucuthiriria security ya ciana icio kuria tutetikiritie. Kiama kiugite mena athuri na nyakinywa aria magukorwo magitara andu ethi aria megukorwo makigimara thutha wa kurikia igerio ciao cia kirathi gia kanana na kuongerera ati o megukorwo makiruithia tu mwana na ciana iruithagio ni ndagitari no ni icokaga ikarua undu twitaga kurua umu uhoro ihe citu turuithagia ihe na athuri aya ni mari na wara wa kuhota kwariria ciana ici tondu hare ciarikia kurua ingiuka iheo kirira kiria gitarikio ikuaga kirira kiu igathie na kio gimaine wao especially magithi high school na cukuru icio ingimaria. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Nyeri jetagwo Martin Munene.
Tũcokerete gũtwara iharĩinĩ gũkũ na kuomenya ũrĩa maũndũ maikaire. Timu ya Kĩrũngũya Sportif ĩhũrĩtwo mbaũ ĩmwe nĩ Kĩringo FC mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa magũrũ cia Gavana wa igũrũ. Kiumia-inĩ gĩa kana timu ithiĩte na mbere na gũkumuthana ikĩro-inĩ cia wodi kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mĩeri ĩtatũ. Wodi-inĩ ya Kanyaki-inĩ Kĩrĩmunge FC yumĩte draw ya kĩbũgũ na Mũtitũ FC mbĩtĩka ĩrĩa ĩhingũrĩte kĩharo gĩkĩ gĩa Kĩrĩmunge. Wodi-inĩ ya Mũtira Kiamaina FC ikihura Jobe bao 2 gwa kĩbũgũ, nayo Kagumo FC ikiuma draw ya bao 1, na Kiamũtũira FC wodi-inĩ ya Inoi Kiranja FC na Thaita FC ikiuma draw ya kĩbũgũ. Kaidari FC ihurĩte Kaidari FC bao 1-1. No ithuĩ twahũthĩra strategy tuma na 6 katagati tuma mĩũru wega tuma na 6 ya thatũ nĩkĩo twahota gũcinda timu ĩno. Ibaro ici nĩtũragĩa injury nyingĩ mũno. In case ona nginya bara ũguo kipa nĩ ũrona kipa nĩ agũire nĩ ũndũ bena kĩrisi twĩta gĩithwa nĩ nyumeru gũkũ kĩbaro. No twende kĩbaro gĩthondeko wega at least nginya gĩkorwo na nyeki kũndũ kuothe. Mbĩtĩka icio nĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere na igũikũrũka ũguo nginya mweri wa Dithemba, na nĩcio tũkũrĩkia nacio mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ magĩũka mamũkĩra na ciahanda thaa 3 tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Nĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.